nĩ mĩingĩ mathukuru-inĩ maingĩ marĩa ũmũthĩ nĩguo marakorwo makĩoya arutwo a grade ya 10 na koguo aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo othe nĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ meroreire mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩguo ũmwe aingĩre na akĩanjĩrĩrie kũingĩra na gũthoma thĩinĩ wa grade ĩno ya 10 gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari mĩhang'o ĩhana ta ũguo na nĩkĩo tũrarĩrĩria na amwe a atongoria na aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ maratũngwo nĩ aciari arĩa kwa ihinda rĩrĩ mebangĩte na marĩte raini kũingĩrĩria arutwo ao kĩrathi kĩa grade 10 ũmũthĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Josephine Mĩano wa gũkũ gwitũ Rari, na mathĩna marĩa tũragerera ta aciari nĩ maingĩ. Mathĩna maya marahĩtũkĩrwo nĩ ciana ici cia grade 10 nĩ atĩ nĩ mathurire macukuru, no unfortunately metĩtwo macukuru marĩa matathurire, na ũndũ ũcio nĩ ũrarehera aciari ona ciana cio cienyewe thĩna tondũ nĩ maraigua haki yao matihetwo kĩrĩa mangĩenda gũkorwo mena kĩo. Naguo thĩna wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna mbeca iria makĩagĩrĩire kũrĩha, kwĩna capitation ĩrĩa thirikari yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheana, capitation ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo yarĩrĩirio cukuru igĩũka kũhingwo tondũ nĩ kwamenyekaga atĩ nĩ makaingĩra grade 10. No rĩu ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ aciari marerwo kĩrĩa mekũrĩha, na aciari ingĩ makaigua nĩ marahinyĩrĩrĩka tondũ ona nĩ mararigwo kana thutha ũyũ nĩ megũcoka metio mbeca ingĩ, hihi hakorwo hena hidden charges tondũ indo ta laboratory citijake na nĩ mararigwo kana nĩo mekwĩrwo maciake. Koguo rĩu no tũrie arĩa me itĩ-inĩ thaa ici, andũ arĩa mena mbeca cia bursary macirelease na ihenya nĩgetha aciari aya mahote kwĩbanga. Tũikare tũkĩmenyaga atĩ ciĩ stage ya transition kuma childhood gũthiĩ adulthood, na mangĩ-affectĩrwo haha kana maingatwo cukuru megũthiĩ kũrĩa mitaani kambĩ, mambe maikare makorwo makĩũrũra kũu ũguo, na nĩ ihinda rĩrĩa nao marenda ku-establish identity. So no nginya tũma-maintain cukuru maritĩinwo, na koguo nĩ tũroria thirikari ĩke na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo. Gĩako kĩa mũico no ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũrona thirikari tebangĩte mĩtaratara mĩiganu, nĩ maneanĩte mabuku marĩa megũthomwo nĩ kĩrathi kĩa grade 10, nĩ kũharĩrĩku wega kana no ĩtigĩtie? Nĩ gũtigarĩte tondũ mbuku ona itirĩ iramenyeka imwe nĩ irĩkũ irathomwo, hatirarĩ na kwĩharĩrĩria kwega, na nĩkĩo ndauga hena lack of management, na nĩyo tũroria ĩkorwo ĩho thaa ici. Cukuru hĩndĩ ĩrĩa ciahingagwo nĩ kwagĩrĩire kũmenyeke mabuku maya nĩmo magathomwo, okorwo nĩ mũciari ũragũra amenye nĩ aragũra mabuku marĩkũ, okorwo nĩ thirikari ĩraheana magĩrĩire gũkorwo matũmĩte mathukuru macio cukuru matarĩ mareka atĩa, cukuru itarĩ irahingwo. Nĩ thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ nĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.